Mwerone ni dashoka gatho shemo nyene kuthi na mbere na kuromanira hamwe na ithuĩ rĩu rugari wakiũteti tukwamba kũkinyia hau guo nĩguo maũndũ makĩhana rĩu tũcoke rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya gatatũ na ya gũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte wega thaa ithatũ ikahĩtũkia ndagĩka oro ithatũ. Mũgeni wakwa ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ studio-inĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Faith Wanjikũ na ũrĩa agĩkorwo akĩtũtarĩria na njĩra nene kana na njĩra ndikĩrũ igũrũ rĩgiĩ initiative ĩrĩa akoretwo agĩka. Ririkana atĩ nĩ wega tũgakorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ marĩa marahutia the society at large. Nĩ kuuga atĩa mwana wa kairitu, mwana wa kahĩ, maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩmamũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩ hatũrĩte, nĩ hatũngĩrũngana, nĩ hatũngĩtigĩrĩra atĩ tuongerera ũritũ handũ fulani ũndũ nĩ ũkorwo ũgĩũka ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Faith gũkũ kwa Muthingi TV, geithia mwĩroreri wakwa tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena mwĩroreri wa Muthingi TV. Yes. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Faith Wanjikũ wa Mbũgwa, alias Feishi. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩta Feishi, nĩ twĩna kĩndũ gĩtaine ta Feishi Initiative. What is Feishi Initiative harĩ mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere, mũndũ ũtarĩ wakuona na mũndũ hihi ũtarĩ waigua Feishi Initiative nende kũmenya what is Feishi Initiative? Feishi Initiative nĩ gĩkundi. Yes. Kĩrĩa gĩkoragwo mwena panao tũkoretwo tũlokete mwena wa Murang'a. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa gũteithia ciana cia airĩtu na taurũ cia ũtheru. Yes. Tũmatwaragĩra taurũ cia ũtheru kũrĩa mathukuru-inĩ, tukagĩa na mentorship program na empowerment program o kũu mathukuru-inĩ. We have done it almost 1 year now. Okay, it's a year. Kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie Feishi Initiative na no tũrathiĩ tũkinyĩire ciana citũ cia tũirĩtu kũrĩa macini-inĩ. He mũndũ kũria hoe the girl child. Niki gĩatũmire woe angwe ya kuoya mũirĩtu kana mwana wa kairitu? Okay, ndakinyire na hau gũkorwo nĩ ngũteithia mwana wa kairitu thutha wa rĩrĩa ndonire as per now taurũ cia ũtheru mũndũ aragũra taurũ at 80 bob. 80 shillings. Ũgakora mwana wa kairitu ciringi ici 80 nĩ iraga. So ũgakora nĩ iratĩra thukuru, they are not in school. Ũgakora mũirĩtu we mũciĩ nĩ athiĩ kĩbarũa nĩgetha one ciringi ici 80 cia gũthiĩ kũgũra sanitary. So nĩguo ndakamire up na that idea na ngĩanjĩrĩria initiative ĩno. Good. Hihi no tũhe breakdown, when did you start this mwaka ũrĩkũ nĩguo wamĩambĩrĩirie na so far it has been ihinda rĩigana atĩa na coke tũrori ũhoro wa impact yayo so far kũringana nawe? Okay, ndaanjĩrĩirie last year. No ndamĩlaunchire on the 30th of September last year. Yeah, nĩguo ndamĩlaunchire. Ndamĩanjĩrĩirie kũrĩa Murang'a Maragwa constituency. Rĩrĩa ndakorire nĩ mwana ndakorire. Ako handũ wĩra nĩgetha one mbeca ici cia gũthiĩ kũgũra sanitary. So nĩ ndakirire ngĩrigwo what will I do. Ũyũ nĩ ũmwe ndarĩithia, acio angĩ me hau thutha marateithio no na mareka atĩa. So hau niho ndagĩire na idea ya gũkinyĩra andũ, ngĩmera rĩu ũũ nĩguo ndĩrenda kwanjĩrĩria, and thank God nĩ manyitire guoko until now no tũrathiĩ oro wega. So no tuge atĩ yambĩrĩirio kumana na rũgano rwa mũirĩtu ndakorire kĩbarũa handũ, and she was a candidate. Ngĩmũria reason yaku September nĩ third term. Ngĩmũria reason yaku ya gũkorwo te thukuru na nĩ candidate na nĩ third term nĩ ĩrĩkũ. Rĩu karũgano kau nĩ kwaheire. And I was like, okay, nĩ sawa. Yarĩ angĩ itanacemania nao. Yarĩ angĩ mekũrĩa marĩ. Haya, kumanagia na hau nĩ koretwo akĩrĩ gathabarĩ tondũ nĩ too close to 1 year. Ũkĩrora thutha nĩkĩ ũrona tũhotete ku achieve especially with this initiative? What I would say, achievements iria ngoretwo nacio as per now in Kamahoha ward na Kadara, I can say attendance ya ciana nĩ ĩtuĩkĩte 100%. Ti rĩrĩa ĩrarĩ ũgakoraga a class of 10 ciana ithathatũ itirĩ kuo, kahinda gaka ga thikũ ithatũ ithano ũgakoraga itirĩ kuo. But when sasa nĩ ndĩrona kwĩna school attendance o wega, ciana cia tũirĩtu itiratĩra thukuru tondũ kahinda kau ga thikũ icio 4-5 rĩ, ciana icio nĩ imisaga lessons nyingĩ mũno na nĩ ikahĩtũkagĩrĩrwo nĩ maũndũ. So kitu ya kwanza naweza sema nĩ nyonete class attendance njega. Nĩ shokete. That is at least an achievement. Yeah. Secondly, we have empowerment. Tuna empowerment thukuru ugakoraga apart away from kuheana sanitary ici rĩ, nĩ tuthiaga gũkorwo na mentorship program na kwarĩria ciana. Tarĩu nĩ unakora cases nyingĩ cia ciana kwĩruta muoyo na nĩ ciana nini piũ
Muranga Maragwa, I have several cases. Yes. Ciana cirutite moyo, but after twaingirire mathukuru-inĩ tukiambia ko have na mentorship, guidance and counseling, mwana nĩ aratiga kũlũa self esteem yake na ciana rĩu nĩ ireĩtĩkĩra. Is it that bad at ni help ni handũ mwana nĩ kũruta moyo nĩ ũndũ wa kwaga tauro cia ũtheru? Exactly. Haya tene mugithoma kana tugithoma rĩ mũirĩtu nĩ amecaga nguo. Nĩguo. Ciana cia tũhei gũtindĩke mũthekerera. So kiundu kiu ni mwana no mwana nducio ndathie thukuru ri gugathia atia makanyona atia ugakora mwana ni ararega thukuru arega thukuru kuria mucia ka help ya pressure te guikara ku. The next thing ni kuruta moyo wagwe tuhoro wa county ya Murang'a turani atiriri county ya Murang'a kana gitumi kia kudwell county ya Murang'a ni kiriku kana hihi ni ureciria ku extend kinyagia county iriganiti tondu utithina we county ya Murang'a peke yake thina we county cia Nyeri county cia Kiambu tuge Mount Kenya region eyothe. Why Murang'a county, and are you planning your further to extend doyo as time goes by? As per now, they focus on marathon kwenye mite na nikuwa didaga nikuwa nitagira wira wakwa. So nigore to de exposed na Murang'a na nijui maundu maria marathi na mbere Murang'a. But my prayer is to go all over to mwana wa kairitu dakere Murang'a. Kundu guothe. Last week but when I was invited in Kisumu na nitwaheire ciana cia tuiritu sanitary Githumo. Yes. Haya. Hede ya gutafania uheani uyu wa pads na kiri ni hari stakeholders hihi mai kunyitereire kana tori horo wa on county government gukurikio initiative na mundu around ni jaga muno. Maybe you can chip in and find a way of doing this. Okay, I tried negeretia ukinyira several politicians, that is from the county government of Murang'a, not really politicians but the CECs. Kuna CECs ya youth health negereti kumakinyana na nimahea support auria makihota but the full support I've gotten from the Kandara constituency government nimahete full support kurisha na cia tuiritu to Kandara na Maragwa. I've got a certain foundation ita the KK foundation wamenipea full support. Who at least I have stakeholders who are helping mokite on board. Then I told you for stakeholders now yuka on board. The reality of mwana wa kairitu gukorwo kigerera giconoku kiu how ni gwenda tucokere turania tiri undu uyu umutra moto zagatia meshiria make. What is the after effect tondu ugu wacoka waturoho rwigi mwana wa kairitu gugerera giconoku kiu ri ketuyurie later effect ya undu uyu ni iriku? Okay, mwana wa kairitu ni akwa most affected. Tondu the moment ni ciana cia tuhe ni cia muthekerera na that's the other thing iratuma tuthie mathukuru-ini itagwo period stigma and period shame. Kunina kiundu giki kuonia mwana wa kahi ati ungiona mwiritu amecete nguo mwite mwire no ti guthie kimuthekagirira. That's why still twi mathukuru-ini tukigeria ku end period shame and period stigma. Social kana the social welfare ya mwana ucio wa kire dageria uria tukwenjera uhoro uyu na njira ndikiru. Social welfare ya mwana ucio na makiria ona surrounding yake hindiria ekora riu ona ni agerera kiundu-ini ta kiuri despite of the stigma ria yukaga na mwana ni hari maundu mangi tungiuga ati mwana uyu ni agerera kana ukona rugano rwa mwana anagererio handu kaundu-ini ta kau ukakwira ni riu thaici mundu mugima but hindire ndari mwanari I encountered such. Yes. Okay, ugakora mwana let me try to understand. Ugakora mwana ugithita riu tugithi ku donate sanitary na muritu wokiria kinjira ndirakenio muno ni ndio reka ndimwira ataririe rugano rwake na hau ni hwanjirire riria ni ndari munini ni ndaremirwo ni githomo ni atigire thukuru ni kuhuthagira blankets mattresses na ni arwarire. So ugakora when you are going to schools you have such people when you wame go through that aria magoite through that ugakora ni maramenta ciana na hindirio na mwana wa kaheo ukomu involve in talking about the girl ona mwana we in between the congregation oramenya ni dekirio ni ekwambia kwihitikira ni kwahanikire it's natural. Okay, it's an example ingeheana ni riri
period menstruation na circumcision I don't see any difference in that. Wow. From todo mwana wa kahiri akoragwo umite from a boy to a man. Yes. Nake mwana wa kairitu aumaga from a girl to a woman. So kiu githomo nikio tuthomithagia ciana ugakora mwana we ona ne thukuru ni mekurega rucio gathie njirwo atia rucio gathie mauge atia ugakora mwana ni arega thukuru ciana cio nicio twaragiria ugakora ciana ciothe cia tuhe ni cia muthekerera so self esteem yake ni yakate ni akore gikuruga riu no hotugia na kanya ga kwariria ciana icio ta icio cietikire menstruation ni part ya muturire menstruation ni part ya mwana wa muiritu we handu hothe yari lazima atapitia menstruation whatever happens on her, it allow to self esteem. And later after we talk to her ugakora mwana ucio ni ari itikira na ni athoma ni ukora ginya performance ya mwana ucio ni ambia ku go down maikaranitie na kama uga kairuma kama wara aranyona atia out of now that wholesome initiative I think there is still hogitiganite cia mwana wa kairitu cia kurwira the girl child in the society and in the country at large turani atiriri. Are they doing enough? Nemaruta kurigana nawe, are they doing enough gutigirira ati mwana wa kairitu ni akorwo githaitiro na njira iria yagirire? Orengiuga ri kwina honge cia githirikari na taici citu cia githirikari na tuko wingi. Taru ni ndirona gikundi kia ciana cia university na college na TVET maranyitana magathi gwika mentorship programs thukuru magatwira ciana cia tuiretu sanitary na ciana cia tuhe inaweaza so with that what I would say thirikari ndingihota gukinyira handu hothe kana honge icio cia thirikari ndingihota gukinyira handu hothe yes they are trying their best ni marageria muno no ti othe mangihota nikio rutanie tarifeici haria ndi gateithia haria ndi wewe haria uri ugateithia haria uri tuli horo wingi careers hediria mwana wa kairitu ara choose career the career that person will take why ukoro hena ndo magereirio ndagerie kumi frame in terms of out of stigma mwana wa kairitu gicejia the mode of viewing things and the perception na get turn away from her career that maybe she wanted to pursue. And that's why tugithima thukuru ni tutithia data ifeici dithia ni ukora turathi thukuru we have doctors we have teachers we have tugakora twina we have mwana wothe ukoragwo thiini wake ni githomo so we have models we have actors tugathie thukuru turi othe as a group and talk to the students about their careers unapata exposing them to their role models itafanya wao mtoto aanze ku take the career yake seriously that's why at some point we go as groups specifically on rimwe tutithia tugakora ni twaheanire sanitary but on the process ya kuheana sanitary ni twakorire ku thukuru yori kuna very many careers but they are not exposed at least for now to na CBC area ra expose ciana career ini ciao and that's what still even no gotoreka ate twathi kuria thukuru ini ri to sanitary turaheana ugakora kwina talent search kwina careers ugakora taru ugakora he mundu ureretwo na thina by my group wenye tuko nao wengi tuthia mathukuru ini ugakora ndina ndagitari ena rugano angiheana yes now rugano ru ikitha ru niguo ona mwiroreri hari amenyete what kind of a situation na mundu ngikona aje kana mundu ngiona uria wira ta uyu uri kumana na rugano ru yes okay as a panao what I've experienced and what I can say ni dari na the last event twekire na dagitari she is a doctor is panao but she has passed through a lot ni agereire thina mwingi muno no gakora yes ameenda ni aria na ciana and later on ona tini efeici imekwa naguthi he dagitari ucio mamwire this has been happening to me ciana nyingi itikagira kwaria ona mwathi mentorship program ucio ti mwana ogwitikira gukira auge thina wakwa ni uyu they call you later ni ukumaririo horo wa career guidance empowerment mentorship no after how ni gukora mwana ni akwira niri
my situation no na ninaona it's like we had the same situation and we fight it. How did you do about it? And that's why tukuwaga mentors toginya kone mentor kuthomera but anaweza kuwa ni daktari no ina karugano gake karia kuhota kumenta na kwa mwana. Togoro wigi doctors niguria atiriri hari na ciana especially the girl child aiguaga ena guoya wa kwariria a male doctor especially kumu confront na kumwira horo cio wiki kire aragerera na periods ciake. Not only mwana gwiciria ginya andu agima na concept no turenda kunina ati ndungiota guthi kwariria ndagitari mundu rume umwira these and these wakora urathi thibitari specifically no enda kuriki no enda ndagitari fulani atari kuondo ndenda maundu mangi. So that's what we are trying to end. Na nikio rakora ginya arume ni marathi kuheana sanitary. By the way, I always make sure githi kuheana sanitary I have either 3 men wenye hata nio megutariria how menstruation will happen. Nigetha mwana ule wakairitu ri atige kuona Kariuki kuira mundurume uhoro wake ure mundurume uhoro wa menstruation. The same thing kuri aciari arume single fathers ni matigathirwo ciana no riwo ria we uikara na mwana waku ri niguo gukuringana kana ni akuhota guku approach. Ukionyesha mtoto seriousness ni akaremwo ni gukwira dad nimefika mahali fulani. Good. Yeah. Odo wa boy a male doctor kana mwana wa kairitu kwaga gukorwo na openness na a male doctor. Kegurie kiuria. Has the society impacted that kurigana? Society ne kinyita hadu iga pre-roll ya kuonania like odo no hanike. The CC is that generation kuna this generation. That generation ni Gen Z. Kana no the before generation. The before generation. Yeah. Nera koro our parents. Our parents, good. Yeah. Yes. Nera koro ina hinya muno gwitekira undu ucio na ndio tunajaribu kufight sana. Nio turageria kuhorana nayo ati ginya mwana wa kahi ni arafatara kumenya oria unajua for example mwana wa kahi age when we have celebrations ya mwana wa kahi ni athi through circumcision. Yes. Atumia ni mokaga hoi niki kiratuma turemwo ni ku appreciate mwana wa kairitu au ma from a girl to a woman. Ni kiu nikio turageri it's hard. Ni hard to ushejia that thing and that's what we are trying to do. Haya, let me ask now this is an open discussion. Korea, there are some counties, sorry to say so, mekoragwo itigitu jirane ne muno. For example, tono nagine features ya documentary shakuduta Turukana, Samburu, kuduta ko yes, Narok. Pads ya hota gukinyoria kwagirire. What alternative is there? Okay, you in such counties and na NGOs ni maraviko and still I have a friend who goes to Narok. They demorato via Narok and what he tells me arimo aria makoku magithomithia ciana ni makona hard time. Mono. Yes. Todru mwana ni akinya kahidaka. I've said menstruation is all over Kenya. Yes, in fact, the good thing is that they gehidaka, it is an agenda that has to be set and yariririo. Tunametene heido tagiaririe. Iruaria mwana wa kahe maundu megi menstruation. Maundu mundu ni guaga ona rikitu. Ona kwa handu ona riu metikitie tha ici ni mwana wa muiritu kwaririria uhoro ucio ni mugiro. Yes, especially mwana wa kahe kwaririria uhoro ucio ni mugiro ici. Yes. So what I would urge kundu taturukana taru ni demo in Turkana you have the group shiri there Turkana. I have several I know there Turkana in Narok. Shiko shumite Nairobi. What I would say mwana ule witurukana na mwana witu and akofa the NGOs ni igeragia muno and that's why ukinyaga hadu tukogatiriri we advocate for free sanitary towels in school going girls and condoms be sold. Nona tu box tu remo koraga hari obo fitari tu box tu uri no tu ediona duga kora thukuru teyo intiga ya Turkana their pads kuna pad drive kuna a pad bank ate mwana wa kairitu ni arathi agakora pad hau. Initiative there is Gloria Orwamba no rene koreto ari champion munene wa gutigirira ati netwa end sanitary poverty. Have you ever thought of involving her ama ni muri mauru tania wira and what is your take on her project?
I love what she is doing. Na I'm trying my best kumukinyira. No didamu kunyira. Yes. Back to what you had said. Mwana uria ni ono abilidete na guoria hana na andu ni mamuthekerera. So Senator ali portray a very good thing. Ali use color akajivaa kwa show she appeared in parliament that way. That was a good picture of it. Oh, good. So it was it's not a bit, it's like a PR. She was showing the mind of the people. Yeah. By the way, I'm told I saw some people, I don't know mara kalire makiuria nikiarenga, but she did the best. She did the best. Toduru ni ageriri kumona. I'm proud of menstruating. Niko proud. Ni deka hidaine gakwa ka mweri. I'm very proud. Ugakora mudu sho ni portrayire bisha njega. Na from there ni abiririe kindu gitagwo glow pad bank. Kuria akoragwo na pad na ni atwaraga mathukuru-ini all over, and she is doing good. That's my other. I'm trying to achieve that in the next 2 years. Nikuwa ina Murang'a niko na pad bank. Yes. Ate mwana we wothe ona kana thukuru handwire. Taro some few minutes nikikuja hapa. I have a message from Kandara, Mugesha Primary School. Nimembo nitembe. At least taro todo dire hakuhi de guku. Ugakora I can direct. See how pad bank ya feishi and take pads for our girls in Mugesha Primary. Yeah, I love what Glow is doing. Yeah. So it was an initiative. Okay. No what to pad bank. But before we get there, in your initiative in Orekari, ne hari challenges in your autoganite nasio in your day-to-day activities. Have you ever okwa totally some of those challenges? So how can the government chip in? Challenges ni but the still kugura already wakora dhukuru area na mangana matano. Na sanitary na uragura at 80 bob per shilling. Na niwenda gukinyira mwana mmoja ndiwenda guthikuheshia na national 40,000. Yeah, so ugakora it's hectic. Yes, you will mobilize adoma kohe from your group, but nyokora ari mwe irakohe hard time kinyanira. Yes. Na ugakora kana ugakora of guard ni mwana ni arenda sanitary. Mwana ucio ni ifeishie ka visit that na ndungihota kumuigata. Another challenge. Mundu wothe wonekana idea ya initiative na guthima thukuru-ini anaanza kuchagua politically. You are there to help, but others wanaona you are there for a political reason. For a political reason. Those are the challenges tuna face. Pia kufikia watu politicians. You want them to support your initiative, but you want them to support the girls in Murang'a, in the wherever. Inakuwa ngumu kuwafikia. Talking of Kinyera politicians in Murang'a County, this whole narrative. Kinyera, maybe the women rep at least Monyita Neguko kana Kinyera wafishine yake. Huenda tasaidia. No, I've tried. Lakini inakuanga ngumu. So that's just another challenge. Yeah, that's another challenge. Initiative in yako. Despite of those challenges, hena idea to give an issue milestones. Ili hotete go ukinyokia from when you started. So no hote ukorona tangible milestones you give at nini de kiriodo mona, and it has impacted someone in a positive way, at least 3. Okay, what I would say another challenge na ni hotete ko mekamo ba ni kuingira madukuru ine. Niko kuingira madukuru, it's a process. Yes. Ugakora ginya he mundu wa give up. I have several people magivera makithano hotire kuingira thukuru ni ginyete a certain place na nida give up. Kuingira thukuru because you have to visit the sub county director of education. Agoshainira marwa ogere marwa thukuru agoshokeri utware kwa county director then ushokie thukuru nigetha ugie na rutha ruko ukigira thikũ ici kũratuĩka hena andũ marathiĩ thukuru for other reasons. So ugakora lazima ukuwe na hiyo barua and you have to get it ndio uingie kwa shule. Ni thukuru mwakana ni all over. Hata ukienda shule leo wathiĩ thukuru no mũthĩ na rũciũ uko ni ũrenda ingĩ, you have to get that letter again. Yeah. Talk of does it require a license kind of something of that sort for you to have that initiative? Okay, it's a
certificate. It's a certificate. Iri guteithia gukoro. Na hau no hando ingi makinya makawahe. Riu tukwenda guthii gutu no riu nitwetio certificate. What will happen? I have several events in Maragua they have been cancelled because ando matikinyirie ikero cia kuingira thukuru. Ciana ici ni ciana na ni very sensitive guthii kuingira without any permission. Yes. Ni gukoretwo na other alternatives o hamwe kana alternatives ingĩ huthika hamwe na menstrual cups na and such. Ici ni menstrual tutori horo wigie menstrual hygiene. Ni weciria guciongerera initiative ni yaku in terms of Guthaitira maria maturigicĩirie. Nyamũ cia menstrual cup na reusable. Kuna zingine nasikia zinaitwa reusable. They are good. Yeah, ni njega. No, they need a person to explain, a person from that company. Tondu hygienically totena mwarimu wa guthomithia ciana citũ cia tuiritwa about the reusable and those cups. Tijega. So lazima hakorwo na mundu ukumathomithia and our explaining this and that and that. No, without that I can't advocate for that. Yeah, good. Na tuzoke tunanie tiriri. At times ni ukoraga these pads used ni shiteto paraini. How does that affect the environment? Disposal. Yes. Disposal of sanitary towels. Pia we teach about that. Na for real ni disposable. Yeah, na it's ni health wise tiwega. Tondu ni gukora mwana we hau ni oya and it's a used one. So for once na risk no risk health ya mwana. Secondly, kuringana na the climate change and whatever, as if I could dispose to pitra nini kwa bolea shifati wiki pitra trinsine. Yeah, the same way as diapers. You can how no elaborate further nego modo ureda ku understand how the best mode of disposal. Okay, disposing of sanitary towels. Yes. Taulo yotheru ikuhuthika. We teach that. Tuthomithagio ria ukumekira na wamiruta ukamioha na karatathi. Sanitary ni kona karatathi. Unaifunga na karatathi, unaiweka kwa choo ya shimo. Niguo andu agicagi mugaga kioro kia irima. If it's cioro icige, obviously in every place kwina cioro icige. Hizi za kuflash. The modern. Yeah, the modern. There is a dustbin koragwo hau and later those things are disposed properly. Not kuoya padi ni waruta. Yani ugatiga kioro kia irima hau no kauma na padi jogati. Yes, that's it. Yeah, hata respect to GP because unapeleka damu yako nje. Yeah. As we continue here, no corona a way or a formal way. Yeah, ule mudo chipping in initiative. What do you require to be among those who will help in initiative? Okay. Kana ro mudo agukate on board in your initiative. Mudo agienda kuni join. Yes. I'm always available. At sometimes the advocate aga mudo then join. Wow. Tondu no okoro he mudo rathi dore. Ne the farthest niko. He mudo rathi dore ra ne Kitale. Hatu hakuoya mbeca ta icio undumire ngagure padi kana kugutuma padi from Kitale to here tafuta shule iko mahali huko. Help a child there. Saidia kairitu hau. If you're in Morana, if you're in Nairobi, if you're in Thika and wherever, jitako feishi Mbogwa in every account zangu zote. That's where you can reach me. Yeah. Mundu hau ni ukorwo riu akiona kiria akigani we ya ukorwo agikwariria. No turohoro wigie na he handu guhutire na tutina korwo tuingira na njira nene. Horo wigie the process of getting that license ya thukuru and what it requires from you as the initiator. First of all, kuna foundation, kuna association na kuna initiative. Yes. Na zote ni categories different. You have to go to the social work offices either kwanyu, either you're in your constituency, and you'll get the list there na process yako yoria na yoko ya certificate ya initiative yako. You have to pay some amount to get the certificate. Away from elaborate wega nigo in fact aikona modo ureda kuchipini in a certain way. We dig deep into it. When you say some amount maybe it may not be the specific number but a range it will easier for someone to understand.
Their certificates which range from 6K to 10K. Yeah, that's what I would say. Yeah. So depending on how she work against modern hair work certificate for supplies at 1,500. Yeah. All right. So you already misconceptions in the shokareke na parts. What do some of the misconceptions kana maundu maria ado makorogo bahetu wrong concerning the sanitary towels? Atumia tena metikite kuhũthĩra sanitary towels nĩ ũru na nĩkĩo ũrakora ciana citũ cia tũirĩtu rĩ cikũrĩa icagi-inĩ citigĩirwo macũcũ mao cũcũ acio matiĩtĩkĩtie sanitary sanitary towels ti kĩndũ kĩega mũndũ abatiĩ kũhũthĩra nguo kana gĩtangiri kana mũkondoro kana mũrĩngĩti. So that's another thing ĩratũma tũkorwo na mbara nene ugakora ũngĩkahota gũtarĩria mũndũ na nĩkĩo ũrakora nginya nĩtũrathiĩ gwĩ single mothers tũtiradwell ona ciana cia airĩtu tu nĩtũrathiĩ gwĩ single mothers tũkamatarĩria this and that atĩ sanitary towels nĩyo hygienically needed during ndio kitu iko hygienically needed during menstruation. Yes. Tigũkorwo mũrahũthĩra mĩrĩngĩti ziko na effects. Yes. Ni ukorwo kuna infections but pia with the sanitary towels hatire hĩndĩ ũngĩikara na sanitary towels mũthenya mũgima. You can't stay with a single sanitary for more than 2 hours, I guess. Yeah. You have to keep on changing. Okay, that's how it should be done hygienically. Yeah. There was a debate, there's always a debate where women might complain for corona chemicals. Okay, kana ante no imathokire di kana no nirohota kugia na sensitization hiyo ya gutigirira ati ni mwa robo ya mwana wa kairitu gutigirira ati yes that campaign it's the same as I get out of topic kanini it's the same as diapers. Yes. Ni ukara he mwana ora affectwo ni Molfix na he mwana ora affectwo ni Pampers na he no soft care no yo tu agioho. That's it. Sanitary towels methemba ingĩhĩte kambuni cingĩhĩte ugakora hena ciana ira affectwo. Yes. That is it. No acenjia muthemba nĩ njĩra ni gukorwo isawa. Yeah, I guess it's all about your skin care, your skin sensing your skin yako. Yeah. The debate by maybe what do you think and what can you recommend? Atongoria itu abunge aria mathuritwo mangika niguo gutigirira ati maybe they pass a motion and what kind of motion ni kugenda ehitukio gutigirira ati mwana wa kairitu at least nyethaitirwo kumanagia na gĩconoko kĩu. I'll repeat it again. We advocate for free sanitary towels in schools. Ogo no gũkiuga nĩtũheo cia tauro cio ona ithuĩ nĩtũga okay see that we are here for atĩ tũtũre twĩ haha we are trying to advocate for that. Thukuru-inĩ cia tũirĩtu rĩ nĩtũkore sanitary atĩ ona mwana ũyũ rĩrĩa gũkora ene MNC-inĩ ona thukuru rĩ ndai na gĩconoko mwana nĩ atindaga kĩoro akarigwo rĩu mangũcoka kĩrathi ngaikare atĩa ugakora arimũ nao nĩ matuĩkire very harsh mwana ndekũhota kwarĩria mwarimũ no rĩu rĩrĩa mwana aramenya harĩa ha deputy principal ũngĩthiĩ no kũruta sanitary ndũgakora ciana iratĩra thukuru ndũgakora self esteem ya ciana cia airĩtu ethĩ utapata na still gĩthomo kĩa menstruation thukuru wacha ikue ni mathomithio ũhoro wa menstruation ciana citũ cia tũhĩĩ nĩ cionio menstruation ti thahu nĩ cionio menstruation ti si kitu mbaya. By that meaning that ogurauga foundation yaku nĩtigĩrĩra atĩ nĩ wathi na mbere na ku-educate mwana wa kairitu igũrũ rĩgiĩ that menstruation period. No tũrakiuga mwĩroreri-inĩ atĩ ũndũ ũyũ ti atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kwarĩrĩrio rĩngĩ kuona atĩ it is something that is there nĩ ũndũ wĩho na ni debate tugu ni uko tukeriria mundu gwitwo Fitha akiuga ati korwa bunge no manyitane na makiria to bunge atongoria aria mathuritwo matigirire ati undu uyu ni wakorwo kihitukio kuona ati airitu mangiana tauro cia utheru kuria mathukuru-inĩ ni gutigirira ati ni ahumba gĩconoko kinene ririkana ati gĩcunjĩ kinene kimwe kia airitu ni makoragwo makiremwo ni guthii kinyanagia mathukuru-inĩ kumanagia na kana hindi ria makinya kahinda-inĩ kao mweri oyo ni undu tukiuga ati you cannot avoid it but there is always a way out niguo gũka ndari uria kwagĩrĩire haya tuthi tuguo tugĩuka kũrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Fishini gwenda
to expand. I don't know vision yako kwa kaida kama miaka yokite in terms of your initiative. Okay, initiative yako kile twikagari tuina kuheana sanitary, tuina mentorship programs na tuina talent searches. So when we talk of sanitary talent, in the next 2 years, I want to have a bank. I want to have an office. At the Fish initiative, we have inadequate sanitary talent. Now within a few minutes, tukuleka deliver sanitary, asana sitosha tushina dina brema obama. Taru kikara nge KCSE nekiradzireria. In a week for 2 times event rama nekiradzireria. No ukore mwana ucio wa kairitu wi hau nekiadzireria na ndoye gwika ati anadari sanitary. No gikeno gyakwa ni riria ati ona igera nicio ciingie ugakora thukuru ciothe icigo fulani they have sanitary na ciana ni ciahota kugia na sanitary magakigerani. They are very comfortable. Their comfortability during the exam matters. When it come to mentorship, niturageria kumenta ciana muno na guci empower tondu kuria mathukuru ni hena ciana cina very low self-esteem. No go ni go turageria kugeria kunino ucio. In terms of talent search, even in our communities, netutige kuonia mwana no ginya ko ifukwini. There are some things shikuja. We have models, we have actors, we have musicians. Na rukoria ya meti kuna doctors, kuna teachers, kuna journalists. So we are trying our best. We'll have a talent search soon. Tukigeria gwetha talents koresha. Nitakuthiko maheta sanitary tukimeraga no. We are trying to do some other things out of that. Keturi uhoro igirire. Na menstruation ni thiaga hand in hand na nutrition. How can the girl child agiteithika atia kumenagia na ndugu? So ukiwa in menstruation, what you do, you lose a lot of blood. And losing a lot of blood ni ukora ko inairudia kwa Good. Nitumataraga na nikyo. I have a doctor from Muranga, I have a doctor from Naro, and I have a doctor from Kandara. Na every time I do my events to korago now, you do such reasons. Ati when you are menstruating, ni ufati kunywa dawa ishi if you're in pain. When you're menstruating, ni ufati kureji ishi. And when you bleed excess, ni ufati kuko no. Good. Yeah. Mundu agikoda agihota gugukinyira atia? I've said again and again nditago fish mbogwa no niko kiheana namba yako ya simu. Mundu agenda gukinyira 0796 400 219. I have another number that is one of my member naitwa Litmasi 0715 160 840 and 0705 164 583. Good. We both 3 numbers go through again. Riu tukirekereria ta tuire parting shot yaku na encouragement ile ukikokira mwana wa kairitu kumanagia na hau. Most years panao ciana irigiariria ni ciana irireka kigeranio. Fanyini exam in peace. Don't look at the other person, what. Away from careers, kuna talents. So fanya exam. If you pass, it's okay. If you fail, you have careers. Secondly, if you mine is always about menstruation. Okay, kinya menstruate no geka kigeranio ri. Ndugetigire mwana, ndugetigire mwalimu cio wi hau. Ndugetigire muthiri ukora ngiye kigeranio kiu. Na ndugetigire wanaitwa aje? Invigilators, I guess. Ndugetigire hata kama ni mwanaume, go and talk to him. Mwambie this and that. Now we all understanding. Our men are understanding. Yeah. I think ugo mundu witu frida kurogitariria wewe hau na nikigeranio gya kureka muroreri wako kana mu uruto wako nikigeranio gukorwa gika wega gwitigirira ati undu no wakorwo gikinyira na kuona ati riu mahinda ni mahitukite magutigirira ati igiconogo kiria kiari hotene riu ni giakorwo gikieherio na ni mwana wa kairitu ni agia handu hega agi embrace na gutigirira ati ona thegia maria mothe aragerera undu no wakorwo ikinyana na njira iria yagereire. Thank you muno mundu gwitwo Faith na tugakihoka ati the initiative ni guthi na mbere na ukigia na the correct and the proper government support iria kiagereire ya gutigirira ati undu no wakinyana ni ureka wira mwega muno kuria mu county ni ya Muranga na tugakihoka ati ona atongoria aria
makiriho ni gukorwo ukihota gukimakinyira thengi muno mundu gwitwo wa Mbui wa Njaũ ni ndona ndumiriri ya kukiuga ati mwana wa kairitu ni abataire gukorwo akirumbuyo na njiriri yagirire kuona that is the future of tomorrow. Tukigete mwiroreri wakwa jitikiria na getio kinene to kana hau nyine ho gukorwo ngikira gaturumo dereti ino ye mwana wa kairitu ni maingi muno tugethi na mbere na guthoma iguru rie mwana wa kairitu kuona ati mwana wa kairitu ni athite na mbere na kurumbuyo na njira nene na ona gukiri uguo ona mwana wa kahinda tiganeirio no maingi kana the backload nene ni ikoragwo ikiri hari mwana wa kairitu kumanagia na stigma kumanagia na undu matiganite maria maikoragwo makigerera na gitio kinene hau nie ni ho gukorwo ngikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa muthe muthenya wa rucio ni mundu wa mashujaa na otoguo mundu gwetwo mheshimiwa Giboko atwira wewe pia ni shujaa na pia mimi ni shujaa tukiuge atia ni hau ni ho gukorwo ngikira gaturumo dereti ino into ya muthenya wa muthe mwaro uyu ni gucokeria nyarari no rio ikoragwo agithi na mbere na gugitwarithia nawe tabarira-ini ya Igaguriro ni una cianda wega thaa mugwanja na ni cia miaraho ni nguka tucemanie nawe mohoro-ini ngithi na mbere na kumenyithia utauria bũrũri wa Kenya uragithi na mbere na kwiriunga ngatho cia mwanya kuri family ha Igaguriro ni gutigirira ati ni mwakiyukia muthenya wa muthe ngikumenyithia na ndirakihoka ati ni twa set the pace for the day mundu gwitwo Benjamin Warogu na uria niwe our super producer guku kwa Muthingi TV ngatho cia mwanya urugamiriru wa KM Look Up Media ngatho cia mwanya ni gutigirira ati ni mwatwihokera mahinda mo tukorwo tukimunyithia maundu maria maragithi na mbere na ukigariura thengi muno mundu gwitwo Faith nawe ni gwitikira gukakwarania na ithu wigie mwana wa kairitu mahinda mothe twacemania nawe ni unjete Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngitika uko ni kwa Muthingi TV ni kihumo gia gutherema shalom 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 ngai njega ona ngai agitukinyaniria mathomo mage ni tugukiona na ngithi na mbere na kumenyithia bũrũri wa Kenya uria uragithie na mbere na kwiriunga no itano umane uraguririkania ati ndukanetikire kumena mundu ni undu wa thina muthina nduturagwo na thina nduri meri aligiro shiro mundu rukiri moko-ini ma Ngai toguo ni wega guikara gwikaga wega kuona ati wona weka wega niwe weika na wona weka uru no weika nici guciaririo ni mwandiki umwe wa mabuku uikaine ta NK Njiri shalom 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 Ngai wa moyo murathime na ugie na muthenya mwega na wapenda zaidi.